Igoti-inĩ rĩa Kiambu, Sonko akinyĩtio na ngari ya gũkuua arwaru arutĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Nairobi kũrĩa akinyĩtio kĩroko gĩa tarĩki 9 thutha wake gũteta arĩ na ruo rwa nda. Igoti-inĩ rĩrĩ, Sonko arĩ na matanya manene ma kũheo macokio ma ihoya rĩake rĩa kũrekererio na bodi. Mũcirithania Stella Atebo augĩte mwena wa thitango ndũhete igoti itũmi njiganu cia kĩrĩa kĩngĩtũma Sonko ndakarekererio, na gũkĩrĩ ũguo Sonko warekererio na bodi ya mũigana wa ciringi 300,000 na kĩndũ kĩngĩ kĩa mũigana o ta ũcio. As a result of all these observations, I am not persuaded that there is sufficient reason to deny the accused person bond or bail as sought by the prosecution. Kahinda-inĩ o kau, Sonko no athĩtwo kũrũmĩrĩra mawatho ma maabitha a ũthuthuria wa cira wake, na oho agathĩkĩra thamanji iria angĩheo igoti-inĩ kana ceceni-inĩ ya borithi. The accused person to cooperate with the investigating officer and heed summons when required by the IO. Igoti-inĩ rĩa Kiambu, Sonko agũmĩirwo nĩ cira wa kũhungura mũgũnda-inĩ wa kambuni kĩũmbe mwena wa Buruburu mweri-inĩ wa gatano mwaka wa 2019 kũrĩa marĩ na andũ angĩ merĩkanĩte gũtuthũra gĩthagathago na gũcũngĩrĩria nguraro cia andũ 9. Igoti-inĩ rĩrĩ, cira ũyũ ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 23 mweri-inĩ ũyũ wa kerĩ. Kuma hau, Sonko ĩmwe kwa ĩmwe nginya igoti-inĩ rĩa Kahawa kwamũkĩra itua rĩa ihoya rĩa maabitha a ũthuthuria arĩa merĩte igoti marenda Sonko ahingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 30 o magĩthiaga na mbere na ũthuthuria ũrĩa ũkuruhanĩtie Sonko na ngero cia itoi. No nĩ ũndũ wa Sonko gũkorwo arĩ mũrwaru, igoti riugĩte ambe acokio thibitarĩ arũgamĩrĩrwo igoti-inĩ nĩ mawakiri ake. I decline to proceed with the application in the absence of the respondent. Those are the orders of the court. However, the matter may be mentioned in his absence tomorrow for the status report. Those are the orders of the court. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.